Na rĩrĩa ndamenyire kaũndũ ka mbere ũguo, ndanjirie gũchunguza na gũtirĩ ũndũ itoĩ rĩu, nĩwanyita? Ah. Kũrĩa guothe mwanarara, anga mũgĩthiĩ, anga na icĩtĩ, anga mũthenya ũrĩkũ. Na ũ. Ũrĩa mwekire mbeca iria ciothe. Na by the way, ngũrie, the last time ndakwĩrire tũthiĩ tũkarore mwaka ũrĩa twĩnaguo gĩcagi, wanjĩrire atĩa? Nĩ woire rũni rwa ngiri magana mau matatũ, nĩguo? Icio nĩ tingĩarutire wĩra ũcio twendaga kũruta wĩra nawe no wĩci. Cigĩcoka igĩthiĩ Na kũ? Kwire mũjengo ũcio ũrenda ũcarirwe mbeca ino mbaro nĩgetha Igĩcoka wambĩrĩrie igĩthiĩ ũthiĩ. Kũ ciathire kũ? No ũtarĩrie kũrĩa ciathire? Tũngĩthiĩ bengi thaa ici no tũcikore? Mbeca ngacaria cingĩ. Anga nĩ ũnguaga wa rĩu. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ, ithe wa Ndani, tondũ ndona gũtirĩ ũndũ ũngĩtĩkĩra ũkanaga thakame ĩ mĩromo, niĩ ngũgũtiga ũikare na minji minji icio. Waigua kũmagĩra, mũikarage nyũmba, shauri yako, na nĩ ndathiĩ niĩ. No, please, my dear, nĩ ngwendete. Just cool down. Wacha tuongee na usifanye mambo kwa hasira, ndũgeke maũndũ na marakara. Na ingĩgwĩtia mbeca ũnjĩraga atĩa? Anga kĩ we nyina Ndani, anga kĩ? Githĩ ndwĩ na mbeca ciaku ndũhũthĩre? Koguo ciaku nĩ cia kwananga na minji minji icio ciaku. Rĩu ĩ, mũtigane ũhoro wa minji minji icio ũragweta we. Ngwĩrire tũthiĩ nyũmba. Niĩ ndirathiĩ, ndakwĩra ndirathiĩ. Ũgũikara gũkũ wĩ ika, waigua kũmagĩra Ndũrona mũikarage. kwĩna andũ nginya maũkĩte rĩu. Nĩ sawa, nĩ moke, ona reke moke maigue matũhũ marĩa ũtũmaga. Ah, we nyina Ndani wa nawe. Na Sunday, nĩwaririkana Sunday warĩ mweri cigana ĩ? Mweri 15 ndirikanaga mũno, tondũ mũthenya ũcio ndararaga thaa 9 ngwetereire, ĩĩ, njetereire mũthuri aingĩre. Nĩwokire thaa 1 rĩ kĩroko rĩ, he mũirĩtu wandiropire Dallas. Eh? He. Weciragia ndiũĩ kana ndikamenya? Nona ũrareterwo mbũgũ nyingĩ. Matugugu magu. No kũrareterwo tukĩreterwo Dallas. Rĩu egwĩrĩire woka nacio. Nĩ maũndũ mamwe ma Ngai ma ndirikanaga ma wananjĩka we, ona ndiũĩ nĩkĩ ndũgamĩtie nawe haha, nĩkĩ ndĩreka. Rĩu Ndiũĩ nĩkĩ kĩngĩtũma ndũgame. Rĩu we nĩwandiga. Ona ndiũĩ atĩ ndĩrĩthiaga ira njikarĩte atĩ mũirĩtu agoka counseling, wona nginyĩte haha, nginyĩte atĩ ndingĩikara nawe rĩngĩ, aroka aranjĩra maũndũ. Ndacoka ndacemania na kĩirĩtu kĩu gĩaku, kĩrĩa niĩ ũndorete ũguo ũkona kaba we kũrĩa guothe tumĩte, aranjĩra maũndũ mothe marĩa mothe mwĩkaga, kĩrĩa gĩothe ũmũheaga, eh? Ũndigĩte nyũmba na nginya ndũngĩconoka. Ũcio Ũreka nĩ mũndũ maũndũ ũramũbanga maitho-inĩ bange. makwa. Ũcio nĩ mũndũ ũramũbanga Maitho-inĩ bange. makwa, ithe wa Ndani, na niĩ njoke nyũmba ĩyo yaku tamakanie kũu, ndigacoka. Ngoja. Ũrĩa tũgwĩka. Please, calm Ta down. Ndekia ũngĩarĩ na bata na niĩ rĩ, nĩ ũngĩamenyire kwĩ behave. Niĩ ndũngĩnjiganania na ciana cia university. No igua kũrĩa guothe tumanĩtie, ithe wa Ndani rĩ, ũronire wega kaba woe tũire maitho-inĩ ona ti kaba ũngĩthiaga na kũu. Rĩu we nyina wa Ndani wa nawe nĩwĩci nĩwavikirwo nĩ mabuku a nĩwandiganĩirie. Kũhikio nĩ no gũtũme ũnjĩke gĩconoko ta kĩu, atĩ ciana irathiĩ ikĩndoraga We ikiugaga. We atĩ nĩwakĩthomo ketheirio watindaga kuma tweka masters gũtũra mabuku rĩ, rĩu wĩ mwĩku doctorate rĩu, ona ndici nĩ ndũ rĩngĩ ũrathomera ũtũra mabuku rĩ, mabuku rĩ, nĩwandiganĩirie ndũraga nienga. Koguo rĩu ũrageria kũ justify mĩtugo yaku, nĩguo? No nĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, wanawe rĩrie kuona ũrĩa ũmbĩkangĩranĩtie wĩ mũndiganĩriu. Rĩu ndĩrenda gũkũria atĩ nĩ mũtumia ũrethaga ĩ, kana ũnjĩre thiĩ ũrehe mũtumia? Rĩu wandiganĩirie kana nĩ kamwe ta karĩa gagĩcĩa kana nĩ rwĩgĩ. Nĩ mwana ũrethaga rĩu kana eho? No ino maũndũ mama nĩ mako, tũthiĩ tũkarĩrie nyũmba mama mama. Niĩ ndakwĩra. Just calm down. No ici nĩ ngwendete we. Just calm down, cool down, tucoke nyũmba O tũkarie. Nĩguo wendo. Na nĩ bici nĩ tũkuicana. Wendo. Nĩ tũkuicana. Wendo nĩguo ũyũ kweri? Tageria kũririkana we nĩ bici. Ai, No ici we, eh? Ta makacania hau hatirĩ wendo. Hapana. Just cool Ona down. angĩkorwo ndanahĩtia rĩ, ũguo ũrakiuga mabuku ndirarega. Well, nĩ ndĩgĩthomaga na rĩngĩ maybe at times, no ndũngĩakĩnjĩtire Na ũnjĩre ngagia nĩ na ndĩrahĩtia. ngoragwo na iboru rĩngĩ mũno. Rĩu nĩ twĩka atĩrĩrĩ. You gũtirĩ mũndũ ũtabĩtagia. Binadamu ona mako gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na thĩna ciake ma mako kama nimekukosea, nitaona makosa yako yangu, nawe maũndũ mau ũrambĩkania ũbate kuona maũndũ maku, tuone kana nĩ tũkũbata gũcokanĩrĩra na maũndũ maoka mũno, ũkamba kũmenya kana ũraretwo maũndũ mao makana ma matheni kana nĩ atĩa. Ithe wa Ndani, kũrĩa guothe kweri maũndũ marĩa mothe twanagerera rĩ, onako ona ihoru rĩu ũrakiuga rĩ, mũndũ ndagĩtagwo ũkerwo ũka. Ĩ rĩu nawe ndũngĩndwonekaga thaa cia nginya cia kwaria nawe. Aca, tamakama ĩyo ti Rĩu ndionaga thaa cia kwaria nawe. Ruta njĩra atĩrĩrĩ. Ũtũraga mabuku rĩ, mabuku rĩ, research no. Ndirarega niĩ. Okay, nĩ ndakĩona maybe ndĩ busy na mabuku na kĩ na na lectures na maũndũ mothe. Lakini Baba Dan surely. Maũndũ mau nĩ tũkwaria ona kaba tũcarie mũndũ ũngĩ tũthiĩ kwĩ mũndũ arata etu tũbote kwaria maũndũ mau tuone kana tũngĩbota kũthiria maũndũ maya twĩnamo. No nĩ ũmenye niĩ Tũcokanĩrĩre. ndĩna ruo rũnene mũno. Indo ino nduga please usiende, turudi kwa nyumba twende tuongee, cool down na twarie tu tukanavorani please. Kata makiro. Mũndũ nĩ kĩ? Kim. Kim. Kũrathiĩ atĩa? Nĩkĩ kĩũru? Kũingatwo. Kim, nĩkĩ? Nĩkĩ we? Nũ wakũingata? Ngeme yondere nditigai ndathi. Kim. Ngĩa hinya. Ndio ũrĩkũ niĩ ndĩrenda rĩu na gũkua. Ndũkamakemene. Acha tiga haranie. Wa? Wa? Ndũkamake. Ngai, Kim. Ona yo mawĩra maraheo. Ndũkamake Suspension for mũndũ. 2 years. Haha tiho mũico. Maica wakwa mathira ũguo. Ĩhĩ tiho mũico, tiho mũico mũndũ. Niĩ ndĩrenda gũkua rĩu. Ĩhĩ ndũkauge. Tigai naniĩ. Kim, I'm so sorry. Rĩu yakĩrĩrie maya nĩ mahĩtia makwa ndĩrenda gũkua. Horera. Kim no ĩrirĩrie gĩkuũ. Ĩhĩ nĩkĩo ndĩrenda rĩu. Nĩ nĩ andũ aigana mararũa gũtũra we. Niĩ ndĩrenda gũkua. Horera. Ah, Kim, nĩtwague. horera Kim. Manjia horera ĩkorwo nĩ inyuĩ. Ũngĩhinya Kim. Mĩaka ĩrĩ. Ũyũ tiguo mũico waku Kim. Nĩguo. Ĩhĩ. Ndĩrathira kũ. Kim harĩ no mĩaka ĩrĩ ũcoke ũrĩkie mathomo maku. No mĩaka ĩrĩ tu. Ĩyo mĩaka Arabu ĩrĩ. ũcokererie Ĩyo cukuru mĩaka ĩrĩ rĩngĩ ma. kaba ndĩmũthike. Ĩhĩ Kim no wauga ũguo Ndũkauge ũguo. weteithia na kĩ rĩu? Aca tambai mũtikenda ndiĩ. Ĩhĩ. Niĩ ndĩrenda kũmenya ũrĩa ndingĩkua rĩu. Niĩ ndĩrenda Ĩhĩ, gũtũra Kim. rĩngĩ. Maica Tiga makwa. kwĩrirĩria gĩkuũ Kim. Nĩkĩo ndĩrenda, ti kwĩrirĩria. Kim. Kim, Ĩhĩ Kim horera. Ndũkauge ũguo. tiga kuga ũguo ma. Kim tũkoragwo haha nĩ andũ a- Horera, Kim. tũrĩ arata aku. Rĩu rĩ ona mũrahota kũndeithia tena nĩ nyingatirwo. No mĩaka ĩrĩ ũcoke. Tũmaga gũkũhe mwĩhoko Kim. Ĩhĩ Kim. Mũndũ nĩ ahĩtagia Kim. Nĩguo? Kim. Aya nĩ maica ndarĩkĩria ti kũhĩtia. Ĩhĩ. Ĩhĩ ũyũ tiguo mũico waku Kim. Mĩaka ĩrĩ ũragĩcoka o gũkũ. Inyuĩ taĩke iratũ iria ciakwa muone ũrĩa ndĩ. Kim, ĩĩ nĩ tũrona situation ũrĩa ĩhana. No Kim ngĩa hinya. Natasha, no imagine cũcũ ĩndũ amoni ĩrĩa okĩte nginya bĩa gũka gũkũ nĩ gwetherwo ethagio. Nĩ Nĩ ekũ ndamuonire understand Kim. Onake No no cũcũ mũndũ. wanyu rĩ nĩ egũkũ understand. Rĩu ĩ, Ngai, Onake no Horera. mũndũ. Horera. kompiuta nĩ ĩbandaga mbeca ciakwa rĩu Ngai. Maica makwa mathũka ũguo. Ĩhĩ nĩ hĩndĩ marambĩrĩria Kim. Kim. Rĩu nginya community nĩyo ĩnjethagĩra bithi. Mayandĩko nĩ gwetha retha ndona cia kũndĩra. Horera. Kim mũndũ nĩ Exam. agwaga magerio-inĩ no kai Kim ũgacoka ũkeũkĩrĩria. Maica Horera, matiagaga horera. magerio. Ndĩrarigwo ma nĩkĩ mũranjĩra. Mũtireke niĩ njikare ũrĩa mwangora. Tũthikĩrĩrie Kim. Tũrenda gũkũũmĩrĩria ngoro tige kuona ũyũ arĩ guo mũico Kwanja waku. kwayũkia thakame kawanguĩte handũ handĩ kũrage. Aca Kim cũcũ ndarakua Kim. Nĩagũkua igũrũ. Ndarakua ĩhĩ. Mĩaka ĩrĩ ngũthiĩ na kũ. Horera. Kim wĩ Ndũngĩaga kũu ũndũ nja rĩ no wa wethe ka hustle. Karĩkũ Aha na maya harĩa. na maratathi maya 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 nĩmo. Horera. Horera. Maya nĩwanjĩra atĩ thiĩ ngahacũ namo. Ĩhĩ. Kim Ndũngĩaga ti ũndũ marũa ũrĩkaga maya no mĩaka ĩrĩ. ndũngĩaga ũndũ ũngĩka. Ũndũ ũrĩa ndingĩenda gwĩka nĩ gũthikwo rĩ. Kwa invent ka business kidogo Karĩkũ? kidogo Kim. Kwĩna second chances. After Ĩgakinya. mĩaka ĩno ĩrĩ rĩ, no Arĩkia ũcoke. twagoma nao magakorwo. Ĩhĩ Kim ndũkauge ũguo ĩto ũracoka gũkũ. Tiga kũrora acio watiga. Wĩrore we mwene. Nderora ngeyaga. Ĩhĩ no ũgũcoka. Ndũkauge ũguo. Sawa. Tigaina. Sawa. Ĩhĩ Horera. ndũkamake. Horera. Horera. Kim. Nĩguo? Rekia thiĩ Horera. Horera. We Natasha, reke ngũtũme thiĩ Esther, nampenda tu sana no atige nani niĩ ndaingatwo. Maica macio mwĩra nĩ sorry nĩ ndĩramũhĩtĩirie. Ndũkamake Kim Macio nĩ nĩ ma- ngũmũkinyĩria ndũmĩrĩri nĩ njũĩ nĩ ekũigua cori yaku. Aca ndakanjigue aikatwo ndĩmwendete ona Ĩhĩ, ndũkauge macio nĩ mahĩtũkire. Ndũkauge ũguo.